kwira mundu kana we munini kana we mukuru maroraga performance na tondu promotion na performance yakwa ni okire wega ngituika professor ndi mundu munini we professor wa uthomeire ki biology koguo ngoragwo ndi department tugathomithia kia biology Teresa akurire ku mukuruine kana hihi aciarirwo Nairobi githomo twana atia primary na secondary kuri thomeire na university guku bururi-ini thomeire mukuru handu haheti kuria mukuru-ini west mukuru-ini okay ngiambiriria cukuru wa primary wa Kaheti na start toka ngiheo transfer ngithie ngirikiria primary kia Waita primary na nyambe ngeithia andu othe kia Waita primary na Kaheti ni tondu nio tukurite turi hamwe nao ndakihituka nini ndatongoretie cukuru ucio wa kia Waita primary hingo ndathomaga ngitwo cukuru gwitwo Githunguri Girls urio haha Thika haha Kabati Maragwa kunu ko ndarikirie form 4 ngicoka ngiuma hau ngitwo Moi University hingo yetagwo Chepkoilel campus thaici maramita University of Eldoret ngithie ku ngithoma bachelor's degree na ngirikia thutha wa kurikia ni kwageire ngui cia githurano cia mwaka wa 2007 ni tondu ndaturite njikarite Eldoret ngigerio ugigetha umithio riria kwahitanirio uguo andu ingi makiingatwo niho ndeciririe ni ngucoka cukuru tondu mawira maitu maria twarutaga ni macinirwo kuria gwetagwo Kimumu ni kundaikaraga hau niho ndaugire ni ngucoka cukuru ngiambia kuihuria scholarships na ngiheo riu scholarship ya guthoma tondu ngiakihotire kwirihira mbeca icio na hau niho ndahotire guthii America na kuingira program ya graduate program ya masters na doctorate ngishirikia orona ihenya ni kuga mundu agakuone uguo wi haho kuga ugitwo professor wiga noguo eciria ati ni kuma kwina indo ni gwitwo ona ni high school thomithirio ni andu mwega thomithirio ni andu mwega koguo hoya aciaria muno mwega on scholarship ario ngai na ni tondu ndakihitukitie oro wega okay hindi no we mo university ngamenya ni wa rimwe watongoria arutwo university ine yo taita tutaririe exposure yaku na opportunity cio tongoria ndi mundu ari munini ni ndakenire ni tondu wa gukorwo ndi mutongoria kuria Moi University mutongoria witu ari Professor Lonyangapuo uri urakoretwo ari governor wa West Pokot na ni muthuri mwega ni ndakenire ni kuruta wira nake na ni twakorire ngiingira university ni twakorire ni gwakoretwo kuri na migomo mingi muno tukiingira ona ni twakorire andu a 4 years mwaka wa kana manyitanite ni tondu magai overlap no ririo twa uri nikite ni guikara mucii matire na mawira na matirikite icu matingiandikwo ithuĩ turi fast tukira na ihi tutikwenda uhoro wa migomo eno na hau niho tweranire nigetha make sure turita no tugerie horeria kurwa na gicina tutongoria tikwa kwara na kugoma medete clean politics tutakuhura mahiga kwaraniria na arutwo na tugikorana na Professor Lonyangapuo ari very diplomatic tukaraniria na tutiagomire nginya tukirikia cukuru koguo ni ndari mutongoria wa arutwo wa mbere guthurwo Moi University and post ni ndari na competitors mariere male na female makiresign makiuga we niwe tugu support koguo ngakiona no matamburite ati ni ndari na kiheo ya gutongoria utongoria wa university wikaine na andu aria firebrand mundu urahota guthie kurehe icajama na hendiria mundu anyitanira na administration ya university gutuika ni guikio muhuko hii yo kuga ati hendi utongoria wanyu ni kumenya value ya githomo na gwitigira hathara kana hii collaboration administration ni maundu mothe meri
administration na utongoria ri uria twari naguo ihinda riu ni wari wa gututhikiriria na ni mari na kiheo tondu ari mugeni hari administration no ni ari na kiheo kia leadership muthuri ucio ni ari na kiheo kia leadership to ni ahotaga gutuhoreria na tukaraniria na tugasolve mathina maitu wa keri ni tuonete ti wega gukihuraga indo mahiga tugacina koguo ona watongoria ni manogetio ni uhoro wa atongoria ria ngui koguo ni mendaga andu mangihota gutongoria andu na njira njega na warigithania miaka iyo turari uhoro wa miaka ya 2000 ginya hau 2010 hau uguo 2007 2003 2004 hau uguo yes warigithania na riu ni miaka 20 thutha ucio weyo ni na maundu maria marathie na mbere mambe unjithi mirurungano etarathira ikuo cirathie na mbere riu gurakinyira handu kurambia kugia ginya na taharo cia gutua nduka ciene na gucokia andu na thutha hakiri ciaku urona thina wiha ni turona ni gukire na itoi nio ngwiciria tukumeta goons ucio ni undu mugeni woka bururi-ini tutakoretwo tukiwona na ni undu twagirire gukondem twagirire gukorwo githie na mbere tutiri twakorwo tukiona thirikari ikirorera kana ikahana ta yahotwo ni itoi ni tondu ni twi ni matrainitwo na kuona ati itoi ni kuruta wira ucio mari okuo ni undu turarigwo kurathi atia koguo reke tuge ni undu mugeni na undu utaretikirika maitho-ini maitu ni tondu ni turona hena handu hena gap iyo gitiri ni tondu ni mari na indo ciothe cia gukirwa na itoi no bado no marathukangia indo citu koguo thirikari hihi ni ndirona ni mari na jukumu ya ku make sure ni marua na itoi na tondu ni marakorwo ginya kwagia na mirurungano ni mahotaga kuingira no tumorie matuike akurangira indo citu in terms ya kumurika mathina maria mbeu njithi mararota ni ukurikana mwaka muhituku makiu wa final watho wa ngori na inya na thegia president gukoni aranire maundu maria megwiko ni acokiria kihana ta kuithia andu matiganite na ikundi tiganite hamwe na Ford Foundation nio marathukia ciana cia bururi wa Kenya na ezirete wiki ino irathirire ni arakorirwo uga riu mahitia maria mekuo ni maciari koguo hihi nitakuonania mateta marathikiririo ni mateta mao ni maramukirwo aca thina uria twi naguo bururi uyu ni turi na generation gap tutiraiguana andu ethi aria mekuo ti aria bururi no ucio niguo thina uria munene twi naguo ni tondu inyuĩ muri ciana muikare thi haria muthikiririe na mutige kuria ciuria na wandu ethi aria turi ho tha ici ni tuthomithitio cukuru in fact data mwarimu mwana otoragia kiuria nduiguaga ta mwana ucio athomete wega mwana ni agire gukorwo ari critical thinker erwo ikarathi akoria niki ona bururi wake andu ni mororagwo akagia na kiuria maroragwo niki akoria ona agetha justice in fact turi tarutani ni tukenete ni turona ni iri na ciuria uguo niguo kugiaga na solutions hari maundu gukira millennials na hau thutha maundu uria maikara magakira koguo ndirona mateta mao ni ite gukiuria aria angi maroragwo niki hari na kihoto ni maraumira makauga aria angi ni maranyitwo kia hinya abductions hena kihoto ni maraumira makauga systems are not working aikorwo na haki ni ciana president uria arutire apology ona ngwiciria andu ethi ni maregire kumiamukira ni tondu yokire thutha wa mieri mingi mwaka uhitukite kuma riria moragirwo koguo nironeka ti apology yumite ngoro-ini ningi apology ngiuka ucoke uge ningi turathwo maguru tukona tutirakimenya ukiri kana uri mwena iria ni ukoretwo ki tashiaria ni uraigua uri fatherless ucio no muremu ke murona makirwa
empathy matire na kuiguira ndutha ni uraiguire MP uria niwe chairman of the National Assembly Koech raugire we uraugire marathwo maguru marathwo na moragwo acio ni tangerekano na kwagia mwana ni aguka kwire baba haha tirathie wega ti woe bunduki umurathe kana umwire kira we ikarathi ageria kwaria ndarare kwarie ndarathikiririo aca gutugo twikaga miciini thiko ici itu twikite aguthikaniria tugathikiriria ciana citu tondu tari utita tene ona ndungierire baba wanyu kaundu no tha ici generation ine ori ku ni arokaga kwira haha tirathie wega na tungiaga kumathikiriria nikio tutaraiguithania ni kuri na gucenjia na gwiciria atongoria itu korono metikire gututhikiriria na top PR rimwe ni maugire ni matuthikiriria makifuja cabinet secretaries and then magicoka makimacokia koguo riu makiona tari guthakirwo na ucio ni undu uria uramaraka ciana reke nzini mundu ari guka 18 ti ciana ciari ntro kirarira ciana wega bithia muci ni tondu riria maraumira magitia kiho Kenya na ba na ni koguo miss dio ta ciana reke tuge atongoria itu ni tukumahoya magitwariria magatwaragiria na gitio ni gukoretwo kuri na mieri itaratuhe gitio turi ta aikari a bururi uyu koguo andu makaigua ni magirwo gitio tondu muri na wathani muri na mahinya muri na borithi ingituhura mukariganirwo ithuĩ ni twamuheire kura koguo nikio gutari na wui na matangithikiririe ni ndaruthiriria tondu ririo matireiguo na waria magathi iguru na waya magacokia koguo ni ngona our father tondu niwe president uria cokanagiriria ciana ciake ni hinda riu athikiririe na ni mamwirire uria marenda no maundu macio ndekire koguo nokio guguthio na mbere na haro gutiri undu wacenjekire na uhoro ucio ungiambia na acknowledgement tondu ni arabatara ku acknowledge netikire ati ti kwaga magite nithamu kana kwaga mitugo ni mari na grievances ni mari na mateta agirire guthikiriria ari mutongoria wa bururi orona our parliament kana National Assembly metikire ati ni kuri na mateta ni kuri na mathina matige kuma dismiss na gutua ati ni ciana kunana ihi kihoto kiao na hari ndungi mbeu njithi manatetia kwa ihinda riri ni uhoro wa ukunderu wa mieke ya mawira na president arakiuga ni athondekete mawira ma miako-ini makiria 300 mabũrũri-inĩ ma Saudi Arabia na ma Kiarabu andu mathiete nja makiria 400 na agagicoka agagikiuga no nenda-ini cio kinyaniria maundu maya no marathie na mbere we wi muikari uthiete bũrũri-inĩ wa America na kionera uria system iraruta wira wi mundu wonete iria cirekwo hi ni maundu mariku tutareka mangiteithiriria kunina thina uyu wa wagi wa mawira tondu andu ona makiumira ni tondu gutire kundu mauma koguo riu manatha gwa guthie kuitira maruru mao maria megoro ni intervention iriku hi mangiheo ni wira wa thirikari guthondeka mawira na wakeri tondu matingithondeka mawira mangiigana mathondeka mawira mamwe magatuhe environment njega ya biacara nigetha aria matakwandikwo ku thirikari-ini makeyandika riu thirikari itu ni firite nekagwa piu hari guthondeka mawira na hari gutuhe environment njega haha gutuhe environment njega ni kuri na magoti maingi mararihio na andu guthinio muno ugakora watu akuiga ka biacara marua mario gwitio bureaucracy iriho ona mundu mwethe ageria kuiga biacara ikarema gugakorwo nginya kwina mahaki
ona kanini ona kamukawa ugakora mundu ni ararituhirwo mundu mwithi ugwiciragia kuigira kawira ni aremwo na ringi ni angeigira kawira na eyandike nikio urakora ni kuri na kambuni nyingi cirora Kenya na muno nginya thina wa mahaki na guthinagio rimwe ni borithi ni mugoka mugagitio kanyamu ni ndiraigua uhoro wa KRA ni marathini andu nginya igakorwo ati mundu ni aigua wira onu warema na kungikara oguo ri ni kuri na mawira manini andu aingi mangihota kuiga twoka mwena uyu ungi wa thirikari guthondeka mawira maria mathondekete ni macio ma miako kwaria makuma thirikari ya Kibaki yarehe kithomo kiria kia free ciana nyingi ni ciathomire machine mena degree ithuothe tutingiganira miako-ini koguo tutiri turahota guthondeka mawira maria mari ma miena na miena tariu ni turi no nyihu wa arimu aingi biu na ni tukiri na arimu mathomete no thirikari ni remetwo ni kumandika ngeciria tariu arimu acio no mambe matuwere acukuru ni mari na deficit turonire TV-ini ya arutani na tukiri na arutani koguo iyo ni failure ya thirikari kwandika arutani tondu nginya arutwo matirathoma wega tariu kuria gwitu mukuru-ini ciana itirathoma wega irathi tondu ni njerangite kuu ugakora ni matiri na mwarimu wake na matiri na mwarimu wa subject fulani tariu ni hayo subject imwe ndiracerete cukuru ndirakora ciana ni igwite rire mwarimu subject ino ni geography hari na gathina mwarimu niki niguo rakinjirire tutiri na murutani wa subject iyo ciana nicio cirerivaicira koguo na ithu ni turafeel ciana citu koguo ndirona to mawira ma guthie nja kuruta wira wa gutungatira andu anja ya bururi ona hau no ndirona hatarathie wega na guthie mabũrũri ma nanja no ndirona gutirathie wega nie ni njikarite nja ya bururi na ni njui uhoro wa muthutukanio iria igwitwo racism reke njuge andu itu ni mafacaga racism nene muno nja ya bururi koguo na riria turamera mathie nja gukorwo tumahariirio na psychologically ni tukoretwo nginya turi na ikundi cia gucanga mbeca na muno guku Middle East no njurie thirikari irore muno uri andu acio maratwarwo ni tondu andu aingi ni marathie makaharurukio ngorofa-ini turacanga makainuka makuite koguo ona thirikari ni rabatara gu protect na kurugama na kinyete ona kuria makamenya mwana mukenya ngiuragwo thirikari yo ni rehaga thina no ithuĩ ni tukiraga na tukahana ta twetikira tariu bururi wa America mwana wao angiuragwo marugamaga gutiri mundu wendaga guthaka na ciana cia bururi ucio koguo okuria ni nyonete aciari makirira ni tondu ciana ciao ni irathie na cioragwo gukaga nginya kufuatirira kihoto kiu taru kia nja ya bururi no kirumirirwo ni thirikari koguo onayo thirikari ikire mikakati riria ramatuma nja makagitirwo ni kuri na cases of sexual abuse especially atumia na iritu aria maraheo wira wa nyumba mathie kuria ni mara expect metikire undu wothe na kuhuthirwo uru ni ndita mutumia undu ucio ni ndiraigwo utari mwega ni tondu group ini cia atumia na ni makiyaragia ni haraga protection na dikiwe kana bururi witu ni ugwetha undu ungikorwo uri na mawakiri mararumirira nginya complaints cia andu aria makamera mathie nja ya bururi magacoka makonera thina kuu magakorwo mari aiki ndira tuikiria o hanini tugicokereria turore horo no utongoria wa mbeu njithi ni ukoretwo wi mutongoria mbeu njithi na ni hinda kurakirikana mbeu ya maumirite bara moe jezi oho ni mo makiri mwiroreri tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Professor Teresa Mutahi kuma kuria mwena wa Nyeri gicwini kia ubunge kia Mukurwe-ini ni Professor kuria the University ya Florida ini wa America ndugathie kuraya People Daily, Kenya's trusted newspaper, is from to up. We are delivering this exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customized stories. This towards innovation, ability, and ability
Download the PD app now or in App Store. People Daily. Hii ni ukoretwo na pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa ũndũrũme uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana. Mũrimũ wa infertility niguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia. Ndukamake, nyitanagira na mũtaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia ũtukũ. Ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. We've been able to sell shares ya kiwango ya 20%. She was my rival, my competitor. She is not going to get the better of me. Nilikukosea sana, Amina. Lazizi. Tumefungulia Maisha Magic Plus on GoTV Value, Channel 3. Hihi to ukoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards. Urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki. Nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app on the way code Kameme na hau zawadika na Stahili. Mwirori mwende ni ndacokereria ri ni ikereka ria keri na ria tuna maundu ma mwanya ni undu wa kwarahura na ningi kugacirithio thi wa na mbere honge-ini itiganite. Muthenya wa umuthi turi na muthomi Professor Teresa Mutahi kuma kuria mwena wa Mukurweini, na uyu ni professor kuria bururi-ini wa America. Na tugithie na mbere tutanaikiria ni ndakorwo ndakugwetera ni tugucokereria twariririe uhoro wa mbeu njithi na ihinda ni ikinyu. Nio maraumira bara, nio marakua, nio maragerwo ngero, mari na mateta mari atongoria kana ni amakanitha-ini kana ni agibururi ni maruga mateta mau ni genuine. No aya nio magikorwo mari ndawa njega ya kuhonia mathina maya mariku. Reke tuge orona mari na kihonia. Ni tondu mbeu njithi urakora kuri amwe mena kuma miaka 25 28 urakora nginya amwe mena kambuni ciao. Urakora amwe na kwanja guku digital mitambo-ini ni marathondeka nginya magathondeka makagundura mena iheo cia kugundura nginya na gucofu mathina maria mari kuo. No gwiciria ni makoretwo marakaria ndurama uhoro wa ni atwikire na mundu arikagia na 25 hau niho mundu arikagiria cukuru. Angikorwo we ni atwikire MP wa guthuthuri wa gwika wa gutungatira constituency yo ngima ndari mwana koguo ona o andu aya ethi ni makinyite gikiro ya gutongoria. Tugiuka uhoro wa gutongoria, Kenya ni umwe wa mabũrũri maria garama ya gutongoria koragwo iguru muno makiria gitegia guthurwo ni urabatara mbeca nyingi cia gwika campaign. Mbeu njithi mangihota thia guthiururuka kiriga giki gia kuhota kwigwatira ite ici na ingia ona ni ara marumire ma university matire na mawira, angiona ara mena mawira ni mawira matahotete kumarugamirira wenyewe no gutwika mena kioneki.
niguo mena kioneki na no magie no kunderi wa mbeca tondu matikithukumite miaka mingi no gwiciria bururi uyu witu ri no umanyitirire tungiona andu ethi no kona ena kioneki ena mutaratara mwega ari naguo na vision njega hari andu ao gwiciria aya akuru no nigetha nao tari wona president no atuheire rugano president Moi niwe wamunyitire guoko akimuhe mbeca akirugama reke twihoe hari andu ari akuru tungiona mwanake na muiritu kana mutumia na muthuri munini utari na mbeca no ari na meciria ma gukuria bururi reke tumanyitirire nigetha nao matutware gikiro kiu kingi reke tuke hari Professor Teresa Mutahi guthambere hihi kioneki giaku ni kiriko America na tuwe dola nayo ndogirigithania na ciringi wina mubango wa gucoka na guku bururi-ini kana hihi no guthie na mbere no ikara bururi-ini ucio ni tutuite itua ria gucoka tondu ndikiri muhiku ni hamwe na family yakwa ni twitikite bara iri iri bururi-ini uyu murarira na mugaturiria andu othe kuria mari mathina maria mothe meguku gutiri mathina tutoi ni tondu ni mukiwe ni tunyitagirira family muno koguo riria mami athie kuria thibitari cayaga kuruta wira ndikiri mugeni na kumenya ati system imwe itiraruta wira koguo ni twiyuritie atiriri tugugikara tutungatage mabururi ma nanja na gwitu no kiriro tugukara tutungatage na turi na iheo na turi na taranda turi na ugi ungikuria bururi witu tuikare oro ku nja nikio tucokete tadu ni ndaroria ngiona ndina iheo nyingi ni ndu wa gutungatira community thini wa America cioire nyumba no ngiyuria atirire gwitu no kiriro na ndina kiheo na no hote gwika maundu meri matatu koguo nikio njokete tukauga tugukara guku gwitu mukuru-ini nikuo tukoretwo tuki university tuthondeke mawira ni tondu twauma ithuothe tutigia ciaria itu riu nao ni matukanirwo makarigwo ni atia ni undu wa undu ucio ni tuonete ona ungicera kwanyu no kuo kwega mucie east or west niguo tugaga na githungu hi ni maundu mariko wikite ihinda riria ukoretwo ho kuria mwena wa mukuru-ini nginyanagia riu ni ngoretwo ngicamania na andu nikuo turauga kuskiza ground by the way ndina kiama kia DCP giki kia wa Munyoro koguo ni turathikiriria andu tukienda kuigua mateta mao na kana ni makenete na kana mathina maria marikuo na kiriro ni kiingi ona ni maraigua kai njui kana tugakinya mwaka wa 2027 amwe ona marauga half term tondu ni maraigua matiika ni makohota gukiriria ni mahinyiriirio muno na nikio turauga no twende gugikinya githurano kiu kingi tunyitane twambe tucokie rui mukaro ni tondu maundu maingi ni mathogothanire kumio githomo tuingire nginya ugima-ini wa mwiri tuingire riu justice system no horo wa kuraganu na kurathwo kwa andu ethi ni undu mugeni hari ithui ndurakoretwo riho na ni undu andu maraigua ni marenda undu tocio uthire kaimana hihi mbere ya guthie na mbere hihi ni maundu hotete gukinyania tabariro hotete gukinyaniria mwena ucio ku ihinda riri ni tukoretwo muno hari ugima wa mwiri ni ngoretwo ngijihusisha na uhoro wa andu marigitwo ni tondu ni kuri andu mararimo ni gukinyira urigitani ni tondu wa kwaga mbeca no kigwite kwina thina wa SHA ikarega kuriha ikakorwo ndirariha maundu mamwe na ni ukitondu kuria gwitu ni gicagi-ini kuri mundu no kwaga mbeca cia guthie guthondekwo koguo ni tukoretwo tukirehe free medical camp temwe turari nayo mweri 15 iyo irari ya maitho peke yake andu mararigitwo maitho mukuru-ini yothe na ni turageire na surprising finding undu turamenyete mukuru-ini ni kuri na njereri nyingi muno na turacoka kumenya SHA ndirari ha njereri icio na arigitani aria maraumite guku Nairobi guku thibitari wa Lions First Sight Hospital ni maratwirire ria maceraga matiri mona njereri nyingi uguo ona ni mathia makago na njereri oronemwe no kuria ni maronire ta 23 andu acio magakuo makarehwo Nairobi magathondekwo hatari na marihi magacoka magacokio kuria gwitu mukuru-ini koguo no turageria gwika maundu community-ini ma kunyitirira haria aciari aitu na ikari matangihota kunyitirira ona riu Juma enweroka ni tugakorwo na free medical camp kuria Kaheti ni kuri na arigitani makauma guku Aga Khan University Hospital moke mathondeke andu hatari na marihi na
andå nä makenete må no maroria nä rä nä tondå nä kå rä na andå aingä maremagwo nä gå thiä thibitarä ona consultation ĩyo matirä nayo na ingä matirä na SHA kå rä a gwitå må kå rå-inä njokete kå igua SHA å rerwo rä he werwo å rä he mwaka må gima nä andå aigana må ndå wa kä barua å ngä rä ha mwaka må gima koguo andå aitå aingä matirä na SHA koguo matingä thondekwo no arutire mbeca må huko koguo nä tå rona å ndå å cio nä å rateithä rä ria na mwena wa gä thomo nä ngoretwo ngä nyitä rä ra arutwo aingä horo wa gå thoma arä a matarä na mbeca koguo nganyitä rä ra na mwena å cio nä watwä ra ä rä a må rarä tarä 15 ärarä ya maitho ä no nä ya mä rimå ä rä kå ä no nä ya mä rimå ä no ĩngĩ ya mwä rä yothe twagä thondeka maitho kũngĩ nakuo tũgĩthondeke mĩrimũ yothe aha nĩ wega ũguo ũngĩkinyanĩria ũnengerwo andũ a mũkũrũ-inĩ makũrore mone we nĩwe wagĩrĩire priority ciaku ingĩkorwo irĩ irĩkũ wa mbere nĩ gĩthomo no igua ndĩkĩrĩ mũthomi nĩ menyete atĩ gĩthomo nĩkĩo kĩrutaga mũndũ thĩna-inĩ o ta ũrĩa niĩ kĩandutire thĩna-inĩ kũrĩa gwitũ gĩthomo nĩ kĩhotomete na nĩ gĩcokete na thutha ta rĩu mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩhĩtũku tũcokete na thutha handũ wa gũthiĩ na mbere kũrĩ na mathĩna wa mbere tũtirĩ na arimũ a kũigana macukuru-inĩ wa kerĩ ona environment kana kũrĩa ciana citũ ciraikara tũtirĩ na mĩako mĩkinyanĩru ta rĩu irathi citũ nĩ ũrakora imwe itirĩ na ndirisha gũgakorwo kũrĩ na heho mũno ta rĩu nĩ tũrarĩ cukuru gwĩtwo Karĩndĩ secondary nĩ tũratindĩte ku prize giving twaikara ta haha gũkũ ndirisha ici ciothe itirĩ na icicio na kũrĩ na rũhuho andũ no kũmira maramiraga kũmi ndĩreyũria ciana citũ nĩ ciagĩrĩire gũkorwo igĩikara irathi hana ũũ koguo no nyende ona tũthondeke irathi citũ orona cioro ta rĩu kũu nĩ gũkoretwo mũmbunge witũ akĩgemia irathi akahaka marangi no gwakinya tondũ ndoririe mwarimũ cioro ici nĩ thũku cioro nĩ cirainamana na ciana citũ tũmwe kwanja nĩ tũnini mũno nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩ make sure kĩoro nĩ kĩega mwana ndakagwe tondũ no akĩgwe irima rĩu na ndoria mwarimũ nĩ ndĩrona gũkũ nĩ kũhakĩtwo rangi kaĩ kĩoro tũtagũthondeka ũgatuĩka program no ya kũhaka rangi koguo ngona hau nĩ harĩ no kunderu wa kũrora maũndũ holistically ndĩta mũtumia niĩ ndĩna maitho ma kuona kĩoro nĩ kĩa bata ona tũkĩhakaga rangi ũndũ wa kerĩ harĩ gĩthomo harĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩrekirwo gĩa KCSE na KPSEA gũtiarĩ ona mwana ũmwe wa kũu mũkũrũ-inĩ cukuru cia mũkũrũ-inĩ wanyitire constituency ng'ima ũcio ti ũndũ mwega thĩna ũcio nĩ thĩna mũnene ũngĩ attribute constituency ng'ima ĩtarĩ ona ĩyo na ĩmwe nĩ kũroneka nĩ gũkĩrĩ ona mathĩna tondũ rĩrĩ ĩyo nĩ sign ĩmwe ĩronania hena handũ hena gathĩna koguo no twende tũrore gĩthomo nĩkĩ gĩthomo kĩu kĩrahotoma na arimũ aitũ ona ciana citũ nĩ tũrabatara ona gũgĩthuthuria tani approach yakwa nĩ ya kwamba kũmenya thĩna ũrĩ ha koguo no twende kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũracoka na thutha tũthuthurie gwitũ mũkũrũ-inĩ rĩ nĩ haha na haha nĩgetha tũhote gũthiĩ hau na tũhathondeke ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa ũrĩmi no nyende tũrore ũhoro wa ũrĩmi na tũũthondeke harĩ vision yakwa nĩ tondũ mũkũrũ-inĩ gũkĩrĩ na mĩgũnda na tũrĩ na njũĩ nyingĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ njũĩ mwena wa Tetũ tũrĩ na Gura Kĩanda mwena wa Ndia tũrĩ na Thagana kũrigania na Othaya twĩ na Gĩkira twĩ na Thiha mwena wa Kĩanda na Mũgono twĩ na njũĩ nyingĩ no tũtuĩke a kũrĩma na tũtirĩ na maĩ ma kũigana koguo no nyende tũkorwo tũrĩ na maĩ ma irrigation tũhote gũtambia mĩberethi ta rĩu kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ 40% nĩyo ĩrĩ na maĩ ma kũnyua no ngĩrora constituencies icio ingĩ tũriganĩtie nao nĩ over 70% mena maĩ ndwakĩona tũrĩ o thutha na tũtirĩ na gĩtũmi nĩ tondũ ithuĩ ndwakĩigua tũkĩrĩ na njũĩ koguo hau no nyende tũthondeke nĩ tondũ nĩ ndĩrona andũ magĩthiĩ rũĩ mwaka wa 2025 ndĩta mũtumia kuona mũtumia agĩthiĩ rũĩ nĩ ndĩracamanirie iyo na mũtumia ũrathiaga rũĩ gatemu-inĩ kanini matiagĩrĩire gũkorwo magĩkua mũtũngi ihinda ta rĩrĩ koguo ũcio nĩ thĩna ingĩenda twambe tweherie kaimana wa atumia gũthiĩ rũĩ na mĩtũngi na tũcoke tũrehe hamwe na maĩ ma kũrĩma nĩgetha tũthondeke ũrĩmi ha ũrĩmi ta rĩu tũthomithie arĩmi aitũ nĩgetha mahote gũkorwo
makiongerera maciaro okorwo kahua karauma kilo 2 ri tumathomithie urimi mwega gakaumaga kilo 8 kana ona 10 tondu no kuhotekeke okorwo ni taria mari na ng'ombe tumateithirine tumathomithie okorwo mararuta kilo 5 no marute kilo 10 tuongerere production na maciaro nigetha mbeca cithie na iguru undu ungi hari urimi tuingirire uhoro wa agricultural value addition turi na marigo maingi kuria mukuru-ini ona andu matutikire na nyingi ni mwindo mona cio ni cithondekaga mutu mwega muno koguo no tukorwo tugithondeka iganda cia ngirigaca cia makorofia maitu cia maembe maitu cia ngandania citu nigetha twendie bei njegega wa gatatu ni barabara mukuru-ini ni kuo gutari na rami compared na Uthaya Tetu Mathira iri town tamaki itu ni nini muno compared na kukungi no nyende tukorwo tukigeria guthondeka barabara citu tondu ni undu uri na thoni ta riu ni njirigite guthie mathiko handu hagwitwo Thangathi na hau thutha wa factory marakuo mundu ahuruka marakuo na mugongo na to kundu kumwe ni kundu kuingi ona handu hagwitwo Gakima maraikuruka magakua andu na migongo mundu arwara ona na ni ukita riu andu ara makona thina wa kidney mena miberethi no moyanirwo ni anake na ni muguthenia miberethi iyo undu ucio ni ndiraigwa ndwagirire gukorwo ukioneka ihinda tariri tumiria andu othe matigage gukorwo ati ndungihota tuhingure matura uhoro wa barabara ti mwega ngwiciria ona wikarite na kuutwirire no igua maundu no iguite ritwa Kagege na kwirikanaga ati gitaru kia Mount Kenya tucaguraga andu matoe nginya guthie gututetera na nikio na mathina maingi maratukora hihi nyumia yaku ya kwira andu nie to maugo mwikira ni ndiri guthia nginya ri harabatara gucirwo ni ndiri mwaragiriria reke tuge githomo ti kiuru gwiciria hau niho maranyitithania no undu ucio wauga ungikorwo uri na ideas ni ukuhota guthie kuria bunge ni nguhota kurugama bunge na njaririria andu taru ni ndirenda tukorwo turi na kiganda gitu gya gwithondekera ndawa ni tondu ni nyonete nja ya bururi ati gukorwo tugithondekera ndawa ti undu munene koguo githomo kiu no kihote gutuma ngoro ndina mujandara utangikorwo uri na mundu ungi utari wa thoma koguo ni kiraniwezesha guthondeka ona proposal ona guthondeka mujandara na ndiutitirithirie ni tondu ndina githomo kiiganu koguo ngeciria no wega gukorwo kuri na andu mangihota kumwaririria kumutetera ona kurehe ideas ta icio ndiroiga metha iguru okay tukirikiriria ri ndeka mathabu makwa ndona wina miaka ta 15 kuri America na ni mikiru ngodira inyihite muno ndeka mathabu miaka 15 hau uguo na ithe tuthiaga handu wiki imwe mundu agacoka iniuru rikinogonaga no be uraria gikuyu gitari na iniuru na hanini thiri yaku niki gigutongoragia reke njuge tondu ndireirwo mucie winyihia munene na andu metigirite Ngai gacoka ngamenya guthie kwa America ri ni Ngai ona nikio njokete ngamenya ati Ngai ndahingurire murango thie America njikarage kungeragio githungu ni ndiraigua gwiciria ahingurire nigetha nani ngatuika woteithio hari andu aitu koguo ndu ucio niguo tumite ngorwo nyitanite ni ndiragoragwo ndi connected na guku gwitu mucie ona no ndirarima ona ndi kuria ruraya ngoretwo ngiika maundu maingi ni tondu mucie no mucie na reke njuge ndungiriganirwo ni gikuyu no wirigithanirie no wituire tukirikiriria ariria mundu natwirorera makiria mutumia kana muiritu munini o ciugo ciaku cia mwisho mundu renda gitigio tongoria agikorwo ri mutumia ndukaigue ukiinainio ni athuria ni tondu rimwe ni matutindikaga muno no ni ngwenda ngumiririe ni muona ni ndiyumiritie onawe no wiyumirie na tunyitanire na athuri nigetha tutuike agwaka bururi uyu ni thengio muno na ndakena ni undu wa mahinda maku na ni njui no turi nyitanira hindi ingi na kwendithiria muhotani kuria guothe ukorwo gituikania ni thengio thank you very much thengio mwiroreri mwende tukunyitanire na Professor Teresa Mutahi gikuyugire njamba tikere ndukamurore uguo wone munini wicirie arite mafuku nginya makaigana makumwita professor tafarira ya mathaga maitu tukumitirihera hau ni njitagwo Njoroge wa Kimani ugie na tukumwega mwathani akurathime asante sana thank you
Meme TV, Muthegi wa Ruriri. Mwega murori. Omude Save a Life to Kiambu County. Rogotagwo Juja constituency. Na rito Juja town. Tugiyete dero thieke ndirathi Gatondo. Na tugiyete ushara mutumia ndiraheirwo. Wadimeta ritore yake. Ndayo ni mwata wakwa tawo Eric Gishane kuma koria kwa Eric Gishane Foundation. Adomera bica cia mutumia uyu. Ajira mutumia uyu ni arwarire na kiaga mbeca cia thibitari. Ari Dr. Muremi no jede muno tunyitane tuge partner nake teithie mutumia uyu ndamucerera nyore hana niguo tumuteithie na wiki no de mukenu twaina Ishmael emwaru muno twamutwara thibitari kore Jumuiya arahona na nitwarekire video yake wiki ino na video erede keye bororo rubo no ni testimony dikiriye rubo. Wadomeire muremi atuĩke ũteithio wakwa nĩkĩonie ngũkũgocana kwa bararagie rĩmwe nĩrĩgiraga ngarĩita maithori ndaririkana wendo waku we Mwathani wadomeire muremi atuĩke ũteithio wakwa nĩkĩonie ngũkũgocana kwa bararagie Shalom wĩ thayũ wakwa wĩ mwĩhoko wakwa gĩthima gĩa thayũ Amor,